Thirikari ya Gavana Mike Sonko ikoretwo ikihuthira ciringi bilioni 1.5 hari kuriha mishara ya aruti wira othe a thirikari yake. City Hall nikuo kurituhitie kiondo giki amu kuri na aruti wira makiria 11,000 na 603 aria mararihwo na kigina giki. Aruti wira 3,118 ni atumia, nao arume ni 5,709. Aruti wira 5,000 kuratuika mari gatagati-ini ka ukuru wa miaka 50 na 60 na 19 ao ni makinyitie miaka ya guthie ritaya. Riboti ino irekereirio thutha wa aruti wira othe kugererio mutambo-ini wa mashini cia kuoya irore mweri-ini wa 4 mwaka uyu, na ihinda-ini riu muigana wa aruti wira othe wari 11,000 na 988 thutha wa muingi gucukira ati kuri na aruti wira amwe a maigirira. Riboti ino oho yonanetie ati andu 385 makoretwo makiamukira mishara na matiuikaine kwandikwo kwao. Ihinda inini thutha wa maumirira ma riboti iyo, andu 200 ni mathire ritaya, angi nao aria makwite na no marihagwo makieherio mishara-ini, angi nao magifutwo ni itumi itiganite. Thirikari ya Nairobi riu yugite aruti wira othe ni marigeragirio mutambo-ini wa kuoya irore makiingira wira o hamwe na baji niguo muingi gukurana aruti wira a kaunti. Ikinya riri riukite riri mubunge wa Starehe Charles Njagua erigite gutemania ndereti bunge-ini ya kuinukia aruti wira a thirikari 25,000. Riri thirikari nene nayo ikoretwo ikihinyiriria aruti wira aria marutite kahinda kanene guthie ritaya mari gatagati-ini ka miaka 50. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.